nĩ gĩthĩinĩ gĩa Kamũyũ kũrĩa arĩmi aya mekinyĩtie kwamũkĩra bataraitha kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Mamũkĩrĩte coka wa kũruta ũrũrũ tĩri-inĩ wa mũigana wa mirioni 8 na bataraitha ya ciringi mirioni 6. Gavana Mutahi Kahiga akiuga marageria gũteithĩrĩria kwagĩria tĩri na kwarahũra ũrĩmi wa kahũa. Tĩri witũ nĩ mũrwaru, wena ũrũrũ mũingĩ mũno nĩguo wetagwo acidity kana pH ĩrĩ igũrũ, na nĩguo aragiria kahũa gaitũ gaciare ũrĩa kagĩrĩire. Oho, Gavana Kahiga nĩ augĩte atĩ ũrũrũ wa tĩri nĩ ũtũmĩte ikĩro cia kahũa gũcoka thĩ matũũra-inĩ maingĩ ma Nyĩrĩ. Rĩu tũraruta kilo mirioni 19 na twarutaga hakuhĩ 50. Tũtigwendia tũgũthiĩ gwĩkĩra kahũa-inĩ. No na ithuĩ tũteithĩrĩrie mwena ũrĩkũ? Mwena ũcio wa kahũa. Organic nĩ njega tondũ nĩ tũma cumbĩ ũkathira ũcio wa tĩri. Nake mũnini wa gavana wa Nyĩrĩ Ndagĩtarĩ Caroline Karũgũ orĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara gũtigĩrĩra arutwo othe a airĩtu cukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ nĩ marĩgayagĩrwo taurũ cia ũtheru. Ministry ya Gĩthomo, Ministry of Education, ikorwo igĩtĩkĩra gũkorwo kwĩna macini thĩinĩ wa primary schools citũ, macini ĩrĩa kana dispenser ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩtwo sanitary towels, nĩgetha tũirĩtu tũtũ twathiĩ bathroom kana rĩrĩa kahinda kau ka mweri goka magakoragwo mena ũteithio wĩ hakuhĩ na gũkaga thoni iria ikoragwo irĩ kuo. Akĩaria cukuru-inĩ wa mũthingi wa DEB Muslim taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, Ndagĩtarĩ Karũgũ augĩte atĩ gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 kĩa airĩtu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ matihotaga kuona taurũ ici na nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo. Oguo thĩinĩ wa wabici cia thirikari gũkoragwo kũrĩ na macini cia kũdispense indo ta condom, ona taurũ cia ũtheru cia tũirĩtu nĩ ikuoneka, nĩgetha gũkorwo kwĩna kĩhonia kĩngĩhonia mũrimũ ũyũ wa tũirĩtu kũiguaga tũtirĩ na taurũ cia ũtheru. Karũgũ nĩ aheire makĩria ma airĩtu 250 taurũ icio kuma icagi-inĩ cia Majengo na Wĩtemere taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Nayo kambuni ya maĩ ya Nyawasco nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa motungata mayo ma mĩaka 5 yũkĩte. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa kambuni ĩno Peter Kahũthũ augĩte atĩ marekĩrĩra kuongerera mũigana wa andũ arĩa marahe maĩ matheru matũũra-inĩ ngũrani na thogora mũbacĩrĩre. Na kĩrĩa tũrarora nĩ mũbango wa gũtwarithia tabarĩra cia maĩ na kũ-ensure customers aitũ othe nĩ mathiĩ na mbere kũgĩa na services cia maĩ na sanitation. Nake gavana Mutahi Kahiga ũrĩa ũhumbire igongona rĩrĩ riri augĩte atĩ thirikari yake nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kambuni ici cia maĩ gũtigĩrĩra aikari a Nyĩrĩ nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru mahinda mothe. Asco nĩ geretie makĩria ma 97 harĩ 100 kũrĩ andũ arĩa mangĩhota gũkinyĩra. Harĩa matarĩ marahota gũthiĩ biũ nĩ ũhoro wa sanitation tondũ marĩ kĩndũ 33%. Na sanitation nĩ ũhoro wa sewage na maũndũ marĩa mangĩ, na mau nĩ tũkũmera mafocus namo. Handũ-inĩ ya Hainoro TV de kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.